Nĩ igongona rĩrekinyĩtio nĩ magana ma andũ ethĩ kuuma icigo itiganĩte kaunti-ini ya Nyandarua, mworoto ũrĩ kuonania iheo ciao gũkũ magĩtanya kũinũkia ngerenwa. Akiaria macindano-ini maya, ngabana Francis Kimemia nĩ agathĩrĩirie taranda iria ironanirio, akiuga thirikari yake nĩ ĩkũiga keheri-inĩ mbeca cia gũkũria iheo cia andũ ethĩ nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. We want to sit down as a government together with the assembly tuje na policy framework mzuri to make sure that all the opportunities, all the possibilities of our youth are fully maximized. Vijana tuweze kuendelea mbele. Nake minista wa mbeũ njĩthĩ na mĩthako kaunti-inĩ ya Nyandarua Dominic Murani augĩte nĩ megũthondeka studio nĩguo gũteithia andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda ya ũini. Atongoria aya maugĩte nĩ meharĩirie kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kũmenyeke harĩa marabatara ũteithio. Gavana witũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩ aratuhe production studio thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Olkalou. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ arĩa mekũhota gũkũ maũndũ megiĩ ũini nĩ tũgũkorwo tũkĩ-produce nyĩmbo ciao kũrĩa free of charge. Any opportunity we get from outside there, we are going to ensure that we factor you in so that you can grow with our government, so that we can see that your dreams, aspirations, and your objectives that are able to be met. Felista Waithira Kimotho niwe ũrahotanire ngerenwa ya nyarari ya ugendi kaunti ya Nyandarua na rĩu akarũgamĩrĩra kaunti ĩno macindano-inĩ ma kĩbũrũri mwaka ũyũ. Ibrahim Maina nake arahotana mwena wa arũme. Taranda cia ũini, mĩthako ya ngerekano na kwĩgarĩka nĩ imwe cia iria ironanirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.